Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya gũthondeka mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtheru kaunti-inĩ ĩno. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Joseph Irũngũ augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 1.5 iria ikũhotithia kũrĩkĩrĩria mũbango ũyũ na kuonithia atĩ ikĩro cia ũtheru nĩ ciambambatĩra kaunti-inĩ ĩno. Huo mradi nao unaendelea. Tulikuwa na matatizo pale mbeleni ambayo mwenyewe unayajua, tangu kule forest tukasimamishiwa kidogo, hata sasa hatujafunguliwa. Takuomba utusaidie sewerage nao tuitoe kutoka Kerugoya tuilete Kutus. Irũngũ augĩte kĩmanjĩka kĩu nĩ gĩkũhũthĩka harĩ ũtambia wa maĩ ma kũnyua gĩcigo-inĩ gĩa Kutus na matũũra marĩa marigicĩirie. Hiyo ni pesa nyingi ambayo inakuja hapa Kirinyaga, na huo mradi tunataka kumaliza by next year, tuwe na maji kutoka kule Kerugoya, Kutus, Kagio kwenda mpaka Sagana. Irũngũ arĩtie ũũ hĩndĩ icera ndemu-inĩ ya Thiba ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwakwo na kũrĩa ĩrĩire aikari a Mwea nĩ megũthondekerwo mĩtaro ya mũcere, akiuga mĩbango ĩyo yerĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra ciringi birioni 20. Ona gũkĩrĩ ũguo, nĩatarĩirie thĩna ũrĩa ũrarĩ ho kũrĩ arĩa mĩgũnda yao ĩhutĩtio nĩ mũbango ũcio nĩ marĩkĩtie kũrĩhwo. Tukawa na shida ya shamba ya kuweka sewerage pale Ahitidomba, and I want to thank you, Bwana PS, for the assistance you give us kuongea na viongozi wa Kirinyaga ndio wakubali huo mradi wetu ambao ni worth 1.5 billion. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure.